menya ni ndirareria mundu kioneki giake kienjirwo ni arata agikwo giconoko ni andu tangiciririe Ngai andu mangwire ni araguthundura haria waconokeire Ngai agucokieho na gitio kinene makugire ngeni hindi yo nderu ciaku cimerete ringi aria makwetithirie makwinamirire maigatire Jefitha uina giconoko mwana wa mumaraya ndangigaya githaka Ngai akire bara othe magitukanirwo macokirie Jefitha na gitio kinene aria waconokeire Ngai agucokieho na gitio kinene makugire ngeni hindi yo nderu ciaku cimerete ringi aria makwetithirie makwinamirire magaleka nitahoya maguta marogwitikira aria mananyarara na makenja kioneki ndahoya muthenya umwe ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatundu handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya Mpesa, ngĩconfirm ciigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Sisi ni aje? Oya anko, yukinyire Ruiru. Tukinyire tene wĩku? Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete nazi kunywa shaya tusiniseti. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Muikari wa Ruiru na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwakuja ni ugokoshemanie na team Shanjamuka. Oho ni ugakudio rwĩmbo ni Samido, Miriam wa Muthogu na Triza Ngigi, na uhoshemanie na ataramu kuma Petans Technical College makuhe mataro na career guidance. Ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Ruiru Town jawa Petans Ruiru Campus. Oya anko, yukinyire Ruiru. Tukinyire tene wĩku? Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete nazi kunywa shaya tusiniseti. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Muikari wa Ruiru na matura maria marigicĩirie gatano gaka mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom Kuria Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Sisi ni aje? Oya anko, yukinyire Ruiru. Tukinyire tene wĩku? Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete nazi kunywa shaya tusiniseti. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Muikari wa Ruiru na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwakuja ni ugokoshemanie na team Shanjamuka. Oho ni ugakudio rwĩmbo ni Samido, Miriam wa Muthogu
na Triza Ngigi na ohocemanie na ataramu kuma Petans Technical College makuhe mataro na career guidance. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Roiro Town jawa Petans Roiro Campus. Maciaro Mario Cuenda.
fifo ya gethaka Nego tosharia we watosharie Toge toshiaridhania tamoromo Awe toragare moga fifo ya wama Nego toshiarage mashiaro mario kwenda Nego tware mega fifo ya gethaka Nego tosharia we watosharie Toge toshiaridhania tamoromo Awe toragare moga fifo ya wama Nego toshiarage mashiaro mario kwenda Sisi ni aje? Oya anko, Yukinyire Ruiru. tukinyire tene weku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atiri iko kinyite. Nazi kunywa shaya tusiniseti. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Muikali wa Ruiru na matora maria marigiceirie gatano gaka twigwakuja ni ugokoshemanie na team Shanjamuka. Oho ni ugakudio rwimbo ni Samido, Miriam wa Muthogu na Triza Ngigi, na oho shemanie na ataramu kuma Petans Technical College, makuhe mataro na career guidance. Ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Ruiru Town, jawa Petans Ruiru Campus. Kayo kamoike Kameme FM Yenengwe Gayumenya Ningenaga Unonewe Tondo neunje Kagawe Na ukanyenda Ingosiyove Iliosyako Iliandeaga Maemalia Nyuwaga Onongu Siakuihumba Siothe nowe Uheaga Moyo naguo Niwe waheire Niwe ungi Ragia ngwe Ungi thenge Hinya wako Dingi kara Gaga kamwe We muthenya Ona utuko Ne umenyage Rira wega Maitho maku Ne mambaraga Kure utheri na kure numa Ndingehota gugucokeria Wega waku mwathani No nindako Hoyo tumage Gwende muno na nguiguage Oe muthenya Ona utuko Ne umenyage Rira wega Maitho maku Ne mambaraga Kure utheri na kure nduma Nikyo ndingihota Gugucokeria Wega waku mwathani No nindako Oyo tumage Gwende muno na nguiguage Irio ciakwa Iria ndeaga Mae maria Nyuaga Ona nguo Ciakuihumba Ciothe nowe Uheaga Ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ
niene ngwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe Baba tondu yonjekaga wega na ukanyenda ingo ciothe na ukanyenda ingo ciothe ona riria ndamenwo na riria ndanyararũa unyendaga ingo ciothe nikio nie ningwenda Ngai umenyage ningenaga Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niunjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo thengio nĩwe waheire nĩwe ũtũheire irĩtia tũkua ithuĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩ 1 2 3 kamata thank you so much Kamau Karongo ate niĩ nĩ ngwenda Ngai wako ũmenyage niĩ nĩ ngwendete mũno tondũ nĩ ũnjĩkĩte wega ate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete muoyo ũkahe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkahe nguo cia kwĩhumba ũkahe gwakoroka na tikwagĩrĩra no nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha a very good morning WCW to all the ladies out there no mbere ya maũndũ mothe ona itarĩirie mũndũ ati before you speak to any man you must speak to the king we want to speak to the king right now nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho we mũtũmbi nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete gũkũ gwa Kameme tũkaragĩrĩria mũno ti maũndũ maitũ ti mwĩcuco witũ tũkaragĩrĩria gĩtonga gĩkĩ gitũ ningĩ ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũgũtũhe thayũ we ũtarĩ na thayũ wĩna thayũ we ũtaraigua wega wĩ mũhonu we ũtarĩ gwakoroka nĩ ũkuona gwakoroka we ũtarĩ gĩa kũrĩa nĩ ũkũhũna we ũtarĩ na mwana Ngai nĩ agũkũhe WCW we wagĩa na miscarriage we tiga kũmaka maũndũ mothe nĩ ma Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rũhiana nyũngũ ya mwana yetereire kũhandwo mbegũ ithuĩ twahoya twahanda mbegũ ya gũtonga ithuĩ twahanda mbegũ ya gũtherema ithuĩ twahanda mbegũ ya muoyo ithuĩ twahanda mbegũ ya ũhotani tũtingĩeterera nyũngũ ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yoke handwo ria nĩ mũcukani ĩhandwo gĩkuũ kũnyararwo kũnyũrũrio kũnyamario ithuĩ nĩ twehandĩra maũndũ marĩa mega nyũngũ ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ this beautiful morning the 28th of January we can only speak the best in our lives na makeria kũrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme makeria tũracanjamũka nake gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya ndaria ũhotani ndaria gũtherema ndaria kũhona ndamwarĩrĩria thayũ thengio Ngai karibu sana 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, how are you? Diaspora, a very good morning. Omothe ne tuone kana tuone gotire mondo kana tho tongetekera yoke tuhandereria muthenya wa umuthi
Amen and amen and amen. Macio na mangĩ maingĩ nĩ twagũthaitha tũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũnyua cai. Ithaa rĩa kerĩ twĩna ndagĩtarĩ the reflexologist Dr. Eunice agũkorwo egũkũ. Ithaa rĩa kũhinga nĩ tũgũkorwo na nyamũ ĩho ĩrehagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, na kumania hau nĩ tũkũrĩa irio cia kĩroho. Reverend Beth Shege wa kũrĩa Shiloh Mountain of Prayers nĩ agũka nake atũhe irio cia kĩroho, na wĩtĩkie nĩ ũkuona kana wone. Karibu sana dereva number 001 Kadere mwenyewe Baby T, na kama CT ni TTT. Top. Karibu sana. Very good morning. Good morning Donda kwa mlango beba wewe. Good morning. Good morning, good to see you. Good morning and good to see you too. Glory to God. All the time. That you are back. Oh yes. Full energy. Oh. Madama na makuigwa wega. I tell you. When I see you, yeah, we see God's hand working in your life. Hallelujah. Hallelujah. Can somebody say amen? Amen. Preach on, preacher. Amen and amen and amen. Karibu sana, we are happy to see you back. Thank you. In good health. Oh yes. We thank the Lord. Always. Karibu sana. Na Ngai akĩrĩ we mwega. Mũno makĩrĩdia kwĩra. Ati before you speak to this woman, yes, you must speak to the King of Kings. The King and the King of Kings. He is the King of Kings. Yes. Na nĩ twarathĩra maũndũ mega. Twarathĩra moko maya maitũ. Twarathĩra hakiri citũ. Tũnuo tũtũ tuitũ. Magũrũ maya maitũ. Ciana citũ. Ciothe nĩ tũcitharĩire. Atĩ nĩ ta nyũngũ ya ũciari yetereire mbegũ. Twahanda mbegũ ĩtarĩ ya kũhuka. Na ti ya kũhuna. Ciringi ya nga. Ya gũciara. Ĩrĩa ciaranaga maita igana. Mũcukani atanoka akore nyũngũ ĩno itũ ya gũcanjamũka. Atũhandĩre ria na gakarakũ. Kunyamario na njũragano na maũndũ matiganĩte. Ithuĩ nĩ twaratha marĩa mega. Amen. How are you this good morning? This good morning we are fine. I'm just excited to see you back. Yes. Welcome. Like I was away for a year. We were with you on Monday. We shouted. Korea ga kiria banga-ini. Biruboni-ini. Ndaharaganĩra biruboni cia ndama. You shout on rĩrĩ. Nĩ ũguo mwaragia na anake acio mokĩte gũtũgeithia. Tutiare na decorum. Arĩa ndatigarĩte ngĩtũmbũka. Harĩa rũru ciatigarire nĩho ciatombokire. No Ngai akĩrĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Amen. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Good to see you. Karibu sana. Nĩ wathera mũno na Kigali Paramount Hotel. Horera. Mũcere hoe maĩ. Horera. Horerire. Ndũhorere. WCW Wanjikũ. Happy WCW mama. Ciara nĩkĩ ũrekire ka ũranjiri kũrũa. Njerũ. Ngai cinyunĩku. Na irarĩ njerũ ndarĩ ona rũmwe. No maũndũ o ũguo. Ũragwa. O marĩa makoraga ciana cia Ngai. Ũragwa. Kagwaga ũũ. Aca ti kũgwa. Nona kũngĩkora na kaũndũ kanini ũguo karangia. Ũgacirĩa. Rĩu ndĩracirĩire. Ithuĩ tũrĩaga ciana. Tũcihoraga tũgacirĩa na magego. Koguo wĩbange. Ũrarĩa ndwara. Tũraga ciana tũgacirĩa na magego. Ũkĩbanga ngabenda kwarĩngĩ. Okay. Ndĩraigua wega. Good morning. Karibuni sana. Wanjikũ, asante. Itheka. Itheka ciakwa nĩ mwagĩciona na ngĩgororaga. Ici nĩ cia thakara. Rĩrĩa twarĩ na andũ arĩ nacio. Ũguo wĩ harĩa mũci na homa o ũguo ũrathondekwa. Ngĩkororaga. Nĩngĩonete Ngai. Oi, nĩ Ngai mwega. Karibu sana. Karibu. Ona nĩ wenyua ya Kigali. Ngobia ndekĩra rĩ. Ũteci no ũtarĩ na memo. Kwa hii room kama una macho utoboi. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Tera Stacy ndeto. Stacy. Mũcere nĩ ũhũire maĩ. Ndagatige kũmaka. Nyambe ngeithie ithe wa Mohoro. Mohoro nĩ general manager wa Kigali Paramount Hotel kũrĩa Rwanda. Anjĩrire baba no nginya tuĩke celebrity. Ndĩmũgeithĩte go baba Kamau wa Kĩondo kuma kũrĩa gwĩtagwo Piave.
Njoro na dota yake itagwo Grace Nyambura Mohoro magithike na mamenye murio wao no araruta wira kuria Kigali tutigiokire niguo ndona mucera ni uhoire mai tuhe horo ni ukuhorera ndathesa uguo na giciko ndona gutire mai ni ugucura uyu tuhe horo ni utengurwo mucere ni utengurwo ni uramenya Friday twi kundu gwitagwo Ruiru Ruiru ni umenyete uguo twina Petans wena riboti ndina riboti one nginyereire ya Petans Technical College wena ndumiriri yo yothe iyo ndina ndumiriri yo Friday Ruiru na matura maria marigiceirie ni ukiayumeria tokoro twina iyo iretwo ni caravan ni ita exhibition career guide exhibition caravan Ruiru town thiini wa campus yao ya Ruiru no twarikia guthoma na ciana ikorwo cikiyandikithia na turero nginya cia mbere igana rimwe ni tukumenya uria tuguciira riu kumania hau tuinirwo ni Samido wa muthungu nginya nderereka tugaterereka agakorwo kuo agatererekera mwena ucio Ruiru muthenya wa Friday twariki uguo ri Friday ino mucera ni ugucura we wajigwa na thimu mucera ni ugucura we tengura riria twiriga kuu na Stacy ri Kigali ni twathire Mount Kigali University haya andu ni mandikire muno to ni twathire live amwe inbox amwe magakora Roger amwe inbox cia Facebook cia IG Instagram ru turakora no horo wa ko recruit na gweka due diligence gukirora ciana itago gitwarwo kuria ninge itucambithie tuigwe ni ciborire kou ni ciugire ni igucirie bangi anga ni ciekire atia turagia na ciana na ngimahoya ndinyihitie muno ngimahoya ngimarajoera ciana na marajoera ciana no Friday ukare muhithe ni mwega niguo gukatwirire tigana na cigana ciana nyingi ngacitwara Friday ni muciari na tikamona ti atano tuma Petans Ruiru urathie Kigali Rwanda ringi ndina kibande tware ciana ithomere Mount Kigali University wow yes we ni wagatwara ciana atia mwana othe togatengera who is your guardian togacokere Gladys. Thank you so much Mount Kigali University ari othe ndiramura bia cia shopping cia ndege na thengio muno Rwanda ya nigutuhe discounts Odibet Dama Ken wa Kenjava kada Kafagara ginya Petanzaya na Mena College goko ari othe ginya fegi nene itago NCBA Bank na muthuri ungi itago Mr. Muriuki CEO wa Cooperative Bank ari othe manyitete itemi thank you and thank you so much congratulations twenda ya rwage mother hen na ticiana cito ni cia gucanjamuka ni ici ciakwa ici cia gucanjamuka wow degree mumarekanga bachelor of what aga bachelor of hot bachelor on a day no more masters bachelor of what bachelor of hot rudo kole ni cigana ni ndironire gikuyu ni kina kiunuhu fio gikuyu ri aikoro mundu retwo Wainaina na Kariuki na murio wa Muthoni na Njeri ni aguingira ngari ya o mugikuyu agathi kuraga ciana imagine na ithuĩ turahurutira ithome ri aririkana ukare muhithe ni mwega na mamiri atwiraga ukare muhithe ona Roja na mutaitu ni atwiraga ukare muhithe wa Njiko ni mwega ukahithaga ukare waigua ota go parade ciana waigua riu ningi andu ithitu norogi na ngai cia njagoni mahitanire na ciana koguo tugacokia ngatho muno na cio ciana icio cia thiku itiga to let down aca cithie ithome utiri wira ungi gutwarire ku thoma tiga kwenda kumenya uria guikaraga na uria guikaga please go read kira gigutwarire ku nikio gia bata ni ndire ndaigua mundu raheana sponsorship kana cietagwo scholarship cia university ni andu anini muno very few by the way yes koguo mukihoera ciana icio ithie ithereme mugathie Friday Kigali Rwanda na ciana irathi guthoma njokere hau kiria Kigali Paramount ndimere mwena Valentine ndimucutire ndiko mucutira
na mohe discount nigetha tuikaikara Easter yone kana ni makonjoera andu a wira mixologist makorwo mena accountant metagwo housekeepers riu mundu ateithi kuria ngihota ifyo na ngai agagitigwo ngai riu twauma Petans wathie Kigali riu gacoka riu ukibikara nigetha riu uthie US thiera hariu kou ni raha ari UK wauma riu UK niguo gacoka ukithie Germany Choke World Cup. Wacoka ningĩ oka wĩikaraga ningĩ ũthi World Cup. No ciana ici ndĩrethera pocket money. Hata kĩrĩ kothi ya less than 4 years. Yeah. Yes. Eni. Thukuru ũrakwĩra nĩ tũgũthomithĩria. Nawe mĩikarĩre hostels na kĩrĩa irĩrĩaga na station na padi cia bera akoza matirĩ na mũnyaka. Airĩtu akothe marĩ mayaga bera na. Marathimwo bera o mweri. Thank you for the partner. Thank you. That's my birthday gift. Yes. To the young generation. Wow. Ikio ndiraigua uru muno riria ndirona mundu no aigire ngari eyo he mushifi athie orage mwana. We ungiromerwo ni tiri. Uthurwo pio. Imagine. Ginya ciana cia single mother. Cie hau ngari ni igithi kuraga andu thaya. Oro cio kamakia muno. Yes. That is very uncalled for. You saw the list. Yes, I saw. Ona hu agawa muthoni kwanza ucio ndiraigua niwe wari umwe watuikeirie tia gas kuria Galana. Enda gutucina ithuothe tuthire nginya na ciana no Ngai no acia aratugitira na aratuhitha maundu ni mothe ni ma Ngai. Thank you MKU, thank you Kigali Paramount. Ego nigagera ku ndimere ni mwana Valentine package muhoro ndimushutire free page ine yako ni ukaigua mwago mwana wa ruja mai muciari atiri tona ndikire muciari ndonire gibandi. Thank you tare kabaga ndu gucokaniriria ciana itikore mugikira bara turathi na ndege ndejiganagira ndaigua nethiana cia marindi rekego karire urenda gutwaka ta kuria Paxman ndiratigire Meno nenu memuno na nethi wewe muhote muno ichindwe don't gasp the parent. Yes kabathie na kiria itago atia nyamu ino kiria mask tiga mask oxygen sitingiaga kuigira mande acha tutingetegera ngoma wendo urandiru nao chindwa sana rugathie ru Friday uke Monday atia horera ndakwira kari muhithe ni mwega tiga gutara ni jana ni cigana ni urire kabagara sweet aca reke karume ho riu igwa ndiraigua thuti ya kabagara turia kangano kana turia kangima twambiririe na ngano ni ngamakuira ukambata na mutu wa ngano kabagara tiga gutuma no cekitheri agekiraga nginya mitu ithirwo ndege-ini of course yes turakire nayo na nginya LNT ona andu acio mamenye atiriri mutu wa kabagara ni multi purpose fortified baking flour ciana citu irie kindu giothe gitumagira ngano watua kuruga ugatumira mutu wa ngano wa Raha Premium ngano uria wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega biu na ni mutu raithi muno kuruga urutaga nginya cabaci nyingi uko wi biacara-ini mutu tugetekaniria wa ngano ni Raha Premium ngano. Thank you, welcome. Wenda kuria ngano ona we muhoro ni ngagukwira ngano na kama umwe ku MKU inyuothe ni ngamukwira ngano ya Joy Millers dire ndathitare na mutu ucio ona last time no wakuire ona macani no ngumakwira maundu magakorwo me very good and very nice. Top Gear manatwira atia Top Gear mena ngundu kuria mwena wa Juja na 595 na Joska na 495 oya na beno ya Top Gear Lands Kenya 0719 111 0719 111 kana wekinyia haria Ruiru Greek Towers kana Masherere Roy Plaza wambie thabarĩ ya kwigira ngundu Anbawa Roria Gai. Kwani ulichukua watoto wa kina nani? Wa kina mama. Bahati ya anambongo bahati ya mwenzio usilalia mlango wazi. Hiyo ni bahati yao. Walikuja kule inbox. Ndo sinaona no maana tuwezi wa paredi. Msianze kuwa kasi. Ndiyo. Unasema Gai tamakana kokoro hale hatiri na muge gukira wakwa. Asa. Uri arathire ni kimanda kindu aranyitaga. Ndutiko magweta. Horera iyo hau. Uri arathire ni kinani na tora anyua ke gina gukwagana ko. Atiriri. Tobe tugira Petans Technical College and Petans Driving School. Mena career guide caravan. Irega koro mwena wa Ruiru kurigana na Petans Ruiru campus hakuhi na stage. Ni Friday
ino the 30th Yes. of January 2026 Yes. gugakorwo na career guide exhibition kuhotithia murutwo urarekirie form 4 kwiyonera different skills na courses cia moko niguo kumuhotithia guthura career path. Oho aciari na arutwo makorwo na mweke wa koraniria na lecturers na ataramu wa mathomo kuma Petans Technical College aria mena experience thiini wa career guidance. Arutwo a mbere igana rimwe kwiyandikithia kothi o yothe ni magatugwo na career guide caravan special discount. Ni mugoka kau na kuo tutindike ona kuo. Yes. Mena kothi ta cosmetology, hospitality management, CNA neyo caregiving, plumbing, electrical installation na ingi nyingi. Na team Shanjamoka tutikae korwa live on ground. Of course. Tutikae coka toinerwo. Ni Triza, Mama Edu, Miriam wa Muthogo na Samitu. No ngikenda horo makiria ri. Hura na Beno 0707 490 390. 0707 490 390. Very good. 0707 490 390. Jokera na beyo ya Top Care. Namba ya Top Care Lands Kenya nigetha wigwo terengo muda wa kuria Joska ni 0719 111 0719 111 kana umacerere kuria Ruiru Greek Towers kana Roy Plaza with the Top Care Lands Kenya. Right. Riu tugithiete wega. Tio. Cianari. Nini ndirera thirikari igeragerie ma. Uhoro wa ciana guthoma. Ungirora inbox todo station engineer mionete. Ukire na request of 1,000 plus. I know. Ciana kuhetoka. Genuine. Yes. Si ati mtu ile tunasemanga sijui nini. You know? Yes. So ministry ya githomo iko shida. Irore mwana ucio. Iko shida. Na ndira kionire atumia gia thoko Kisii magishangira kana gathie cukuru kari anga na imaina. Do you see that article? Yes. You saw it? Yes. Atumia thoko maracanga na igana 50k ginya shopping ginya k. Ngai witu tuiguire tha. Turirikane. Na ni aturikanete. Twita fururi. No, ria cai. Guturaga cai. Ui mae kuma riria wiriga guthie ii. Wira uria ndiragitindite ndiriona homa. Tuona wina kuuraririru maundu maria marahanekire while you are away. Maria marahanekire ni maciana ciakwa gutobora. Kuhetoka recruitment. Mangeru marahanekire while you are away ri. Maundu maria ru matugegetie na magatumakia ri. Kae ciaku. Kai. Nikiria ni gatonye. Haya. Gatonye ni uraria. Gatonye witu. Gatonye ni ura trend. Oh my. Marauga. Kuratuika muthomere wake wa gatheti niguo wi top. Oh definitely. Andu ni matigire kugura gatheti. Oh definitely. Na ndeto iria cokete gutenderia muno iria aragithoma gatheti-ini cia munene wa bururi marauga thiko ici. Amanyare ndirakorora. Ambia kwaria. Ambia tu kwaria cia munene wa bururi. Ati andu marona ahana kamundu kairo bio. Kena hea. Giciko. Na mutongoe. Oh my. Ati ambia guciaria oguo. Ati marona hana oguo. Ati munene oneka ndu wambagia ku imagine. To ne kwaria araria. Ukambia kumufiga hakiri-ini. Marona ena hea. Nake munene iguru gatonye ro trend. Nake munene wa bururi ri. Nake ni araririe wi murwaru hindi urari mucie. Ai gatia. Ndina homa ndirari murwaru. Bururi uyu araugire bururi uyu urenda dictator. Ngai ta Moi egwa tucokirie thutha Moi ego ndiari guko no aririkana uria kwahanaga riu munene araugire bururi uni githuthie na mbere tu ni mu auga mwa akeo mukamugia auga akeo mukauga aca auga akeo mukamugia auga aprivatize makambuni guko bururi-ini mukambia kururungana etagwo democracy arauga ru bururi toyo uri a third world country tutingikinya Singapore na democracy kira kege tukinyia ni dictatorship. Oh, ta kiria Uganda. Kindu ta kiu riu na kwa suruhu. Era wita aramenye o hau na gwiciria ni arathoma ru kou muno. Araugite gwa suruhu mena mbia gutukira. Oh haya. Matigitogaire. Ati maraka makagura nyumba hapa hill. Riu arauga bururi uyu only thing that can work ni dictatorship. Koiyoterwo. Wana uga turathie Singapore ukikata viboko na unararishwa ndani. Mimi naenda Rwanda. Ndia kigari umenya kurio gacokera. Aya Riu turi hau ri unagwicira kira kiratuma auge tutuike dictatorship country ri. Taru unamenya SHA ni teta 11 billion. Ati ni fore ni jiguire gatheti 11 billion. Na aria matororetie gubora mbeca icio ni private hospitals.
Kai. Nĩcio itororetie atĩ rĩu ngathĩti rauga ũũ mũndũ arathiaga na kuhũ thibitarĩ ũgakoma. Wathiĩ wĩna ihoha ndagĩtarĩ agakũrora ũguo ũgakoma wiki 2. Wanjiku nĩ kũrarĩra arararĩra. Wow. Acio nĩo maborete biũ. Wow. Wathiĩ ũhĩngĩtwo kĩara ũgakoma wiki 2. Ũkerwo nĩ ũranindi endoscopy. Ngai. Na kĩrĩa citagwo atĩ ici ingĩ mũndũ athimagwo cikagerio kanua njoga kumĩrĩra na gũkũ nda. Nĩ ũndũ wa kĩara kĩu gĩaku. 11 billion. 11 billion has been lost. Wow. In SHA. Wow. Kwĩcia nĩkĩo mũnene arakenda tũkĩgere njĩra ĩyo. Tũkĩgere njĩra ĩyo tuone nĩ atĩa. Rĩu naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgĩtũmakĩtie biũ. Ũgatũmakia. Nĩ wa mathogothanio. Haya. No amenya ũndũ ũrĩa ũtũgiyĩte biũ. Hĩndĩ ararũgamaga mũno na wa Mũnyoro. Bumper to bumper. Rĩu ndagĩtĩtwo mũcemanio kũrĩa marekĩrĩte yerũ. Haya arĩ kuo. Arĩ kuo. Na aradansa mũno thutha wa kwarĩrio. Mwathani. Na arauga we ndangĩthiĩ mũno ũrĩa gũtarĩ gĩtoero. Egũikara mũno na kwĩna gĩtoero. Nĩ wa karurĩ. Nĩgetha bara ciakwo. Rĩu ũmenye tũramwĩtaga hĩndĩ ĩyo rĩ na nĩ twamũhostaga rĩ. Twamwĩtaga the Iron Lady. Rĩu aretwo na Iron Lady. The nylon. Nĩ wa karurĩ. Nĩ wa karurĩ nĩ karĩkũ? Gathuragia itũra rĩothe rĩkanunga. Ngui icoka na thutha gũgateng'eretie. Ngui karingĩ. Rĩu ngui yagamba. Wa karurĩ. Karurĩ. Yũndũ. Maramwĩta rĩu rĩ. The nylon lady. Ndai na mũcamo. Nĩ cai watonya wa nylon. Nylon. Ndai na mũcamo. Ũndũ ũrĩa tũretie ũrĩ o hĩndĩ ũranacaga homa rĩ. No menya maũndũ ma gwĩka atĩ mĩtĩ nĩ tũragirĩtio. He mũtumia ũragiririe kũhagi mũtĩ na gũkũ kĩrĩa. Na gũkũ kwa Ndĩndĩ. Arahe na message ya Ndĩndĩ. Tondũ nĩ arekerete mbica cia Ndĩndĩ hau. Enda kũmwĩra atĩa. Gwĩcia nĩ mathabu. Enda kũmenya mathabu. Kana Ndĩndĩ okĩakithagia ciana ciake homework. Aranyita mũtĩ na acoka akeyoha. Ũndũ atĩ ona ngaro yoka kũina ndangĩgwa. Unfortunately ona matinenera wa Biduru. Cibũ aratũmwo nĩ ngaro ya. Cibũ wa itũra. Cibũ nĩ ũroneka nĩ wakĩmũretiga wana we. Aratũmwo nĩ wa karurĩ. Na kĩaroka. Amũra wetiga wana. Ta wĩyohore. Ngai. Ũrahagi mĩtĩ na mbica cia Ndĩndĩ ciake ndũthi gwake. Ndĩndĩ karĩ ithe. Nĩguo Cibũ aramũragia. Nĩguo ndĩroria Cibũ. We Cibũ thĩna wa Ndĩndĩ nĩ kĩ na Ndĩndĩ ti ithe. Ũrĩa ndenda Cibũ ndenda mĩtĩ ya gwake nyitwo. Nĩ marahetwo watho nĩ thirikari. Mĩtĩ ndĩgambe kũnyitwo for now. Mĩtĩ yambe horere nĩ mĩnogu. Mĩtĩ nĩ mĩnogu. Mĩtĩ ĩrarehe nĩ ĩranegena mũno. Ona mĩtĩ ĩrona mũndũ ũkona mũtĩ wambia gũcoka na thutha ũũ. Ima mũtikamenyite. Ndakamake. Rĩu arakĩrwo ehere ainũke. Nĩ Cibũ. Tũkĩoka Ndĩndĩ hihi nĩ egũkĩona video ĩyo. Akĩmũthikĩrĩria. Akĩmũthikĩrĩria ũrĩa arenda. Ndĩndĩ akĩrĩ mũthuri mwega. Rĩu tũrĩ o hau ũkĩigua ũkĩnaci homa ũgĩthondekagwo ndwara rĩ. Amba uge ngĩbanga ciana ciakwa ũrĩa ikũmbũka. Ũgĩbanga ciana ũrĩa cigũthiĩ kũrĩa Kigali gathome rĩ. Ndeto ireyumĩria. Haya. He mũtungatĩri. Wĩrĩga kũgia andũ mũno na gũkũ kĩa Ngai. Mathiko-inĩ. Nĩkĩ? Ndatarakĩreka andũ mamoni. Nĩkĩ? Hataru hararũgamire andũ a bengi. Maheane tiribiti tondũ mũndũ nĩ wao. Kũrũgama ũguo rĩ. Ararũgama. Mũtumia kana mũndũrũme? Mũtumia aretwo Gakenia. Gakenia? Kanitha ũrĩkũ? Wa PCA. Oya. Ararũgama. Arauga aca abai mũtingĩthoma ironje kuma hakiri. Tũgũkũ tũthomaga ironje ĩrĩa yandĩkĩtwo karatathi-inĩ. Ndauga mũikare thĩ. O mũkui nĩgetha acanjamũke. Mwambe mũige thĩ. Haya marakĩnyiha. Marakiuga maine rwĩmbo rũmwe. Abacana aba mũtingaina gũkũ. Mwathani. Mũtingaina gũkũ kuona kwanyu gwakuo nĩ mũkaina. Haya. Kwao nĩkuo gũgũkuo. Ndũkanere mũndũ kwao nĩ gũgakuo. In the meantime. Kwanyu nĩkuo gũkuagwo. Mũtikoina. Acha. Gũtirĩ kũina kũrainwo gũkũ. Haya. Mathiĩ kũruta speech. Haya arakinya handũ nginya arambia kũmanegenia. Akĩmeraga niĩ ndirĩ ndakinya bandũ ngaga gũtĩo nĩ andũ.
guku ni gutia muratia mukaga gutia maguta ate nie mukanjugire ni kwenda hena mundu rwa gucio rakundite kanyama kaniro anegena kana hau thutha araugaga we tutigithie reke maine akauga nie ndie ndakinya bandu nie ndita mutungatiri ndenda kugo nie ndita mutungari wa kiangai akiangai nie ndi mutungatiri ndire ndaugiririo ni mundu maica-ini makwa anake ne nairo ni rende kou ni gukinyanga murakinyanga maguta bai anake no nairo ni rende aragiriria andu mamon in peace kamake ngwiciara na ihenya ria guthi handu kora rathi ya Airbnb toro ni fatori kucio gigukugio gutiga guthi gwetha mwana ara ni andu marugaga atiri ndangira kiambita guthie andu makoro mene inyenyeria kumatire ndandu mamoni nginya merage atiriri mumenya na date no nginya ameraga atiriri mumenya Airbnb mumenya ne favor ndiramwikira tondo na tininjagirwo ni gukorwo ndi baba ni eronda wagirwo gukorwo baba nie thiaga mathiko makiria mandigitarism manene kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi uma weigĩrĩrĩku no camba President gotatia ruhonge rwa ucirithania nĩ ũndũ wa matua mamwe mũgarũ na wendi wa thirikari na aikari kĩhĩri no gũthama marathama Doldol Laikipia kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Kuma Karachi nginya Misiri nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Limuru kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ orĩtie rũhonge rwa ũcirithania kũmũteithia gũtaũkwo gĩtũmi kĩa matua mamwe marĩa augĩte magathĩkaga kana rũhonge rwa ũcirithania rũgathĩkaga mĩhĩnga ũruti-inĩ wa wĩra wa thirikari. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi thutha wa gwĩkĩra wĩira kũhĩtithio kwa acirithania 15 erũ a igoti rĩa gũcokia macira riko. President auga rĩrĩa thirikari yathurwo nĩ manifesto yayo ĩkoragwo ĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ na ũguo ndataũkagwo gĩtũmi kĩa acirithania amwe kũrũgamia tabarĩra ciumanĩte na manifesto yahĩtũkirio nĩ mũingĩ. I will want to understand when the people of Kenya vote for a manifesto and a manifesto is endorsed as a policy document by millions of Kenyans. Where does that manifesto stand when the implementation of that manifesto is challenged, sometimes on account of public participation, to the detriment of millions who voted for it? I think as we grow our jurisprudence, I think it's a good thing to try and help us, all of us, understand. President ateterithia wĩrutĩri wa thirikari yake gũtigĩrĩra rũhonge rũu rũrĩ na acirithania a kũigana. As of December 2025, the Court of Appeal was managing a pending caseload of 14,300 matters, with an overall case clearance rate of 68%. These figures indicate that while progress has been made, existing judicial capacity has not yet fully matched the growing inflow of cases, particularly in high-volume stations. That is why this administration has consistently committed resources to strengthen the judiciary's human capital, ensuring it has the capacity, skills, and institutional depth required to effectively deliver on its constitutional mandate. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Isaac Ahmed Hassan na wakiri wa President Katwa Kigen nĩ amwe mehĩtithio gũtuĩka acirithania igoti rĩu rĩa gũcokia macira riko. I, Ahmed Isaac Hassan, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established. I, Joseph Kipchumba Kigen Katwa, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya. I, Rachel Chepkoech Ngetich, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God. Hedwig
Mbosa Omuti, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. Gukirite wagagu mwena wa Doldor gicigo-inĩ kia Laikipia rũgongo thutha makĩria ma bamĩrĩ 30 kũhamũrithio mĩciĩ yao nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩiyĩte mahiũ maikaria aya na kũũrĩra mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Mũtitũ ũyũ nĩ wĩrĩga kũmũrĩkwo ũrĩ ta ũmwe wa icigo iria ibatiĩ kũgacĩrio ũgitĩri amu nĩ mũtitũ ũnyitithanagia kaunti ya Laikipia na Isiolo ta ũrĩa Wanjĩra wa Wachira aratarĩria. Sasa hauna serikali mzuri, ni Mungu tu. Ndio, ni Mungu tu niko. Sho ni umwe wa rĩngĩ njemanĩtie nao barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Doldor arĩ na mbũri, ng'ombe na ngamĩra ciake agĩthiĩ gwetha ũgitĩri. Aikari aya nĩ matarĩirie ũrĩa mahofanĩirio. Leo usiku sijalala. Ni watu wamekuja, wamepika mapunduki, akachukua mbuzi ya sita. Majirani tu hapo. Lakini mpaka wanapika karibu apike nini umpa risasi karibu kwa boma yangu. Mpaka sisi ukasema mpaka watoto hajalala leo usiku. Mpaka sisi leo kaamua na sema wacha sisi tuhamie pande hii ya Makandura. Ile mbuzi 600 hazijapata hata moja. Sasa tunaenda tunaenda wapi? Watoto tumeasha huko. Kĩeha kĩao kĩnene nĩ kuona atĩ ciana ciao itirathoma rĩu na marahahithio mĩciĩ-inĩ yao. Sasa watoto wetu wa shule iko shule moja tayari imefungwa. Watoto haendi. Hii mashule itakuwa mahame. Watu wameshaondoka na hatutakuwa na wanafunzi ambao kwa sababu tumekuwa displaced na bandits ambao wanagonga marisasi. Marĩ na matukũ ya nĩ matarĩirie hadhara ya mahiũ. Zaidi ya mfugo 1200 hiyo ni mbuzi imeshapotea. Zaidi ya ng'ombe 200 pia imepotea na hao njambazi wamekuja kufahamia kambi ya NPR wetu. Rĩu maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ na marabatara ũteithio wa naihenya. Nimesikia nikisema kwamba kuna mali inaitwa no-go zone, mlima inaitwa Losos. Hizo ng'ombe zetu ziko huko sahihi. Kuna zile zimeibiwa juzi, mbuzi na ng'ombe ziko huko pia. Zile zilibiwa jana ziko huko pia. Na tunafuata tu mpaka inafika kwenye mlima. Hii Laikipia haiko ile eneo ambayo rais alitangaza kwamba kuna operation ambayo inajaribu kurudisha usalama katika hii jamii. Kwa sababu hii jamii imeathirika sasa. Agĩtongorio nĩ MCA wa Mukogodo West Nelson Lempaira nĩ morĩtie thirikari kũnina mbara ĩno kaimana na kũrehe ũgitĩri wa kũigana. So kama mbuzi ya wizi inaingia forest, KFS na forest officer ambayo wako ndani must take full responsibility kuhakikisha ile mbuzi zinaingia hapa ama mali ya wizi inaingia hapo zimetoka. At the same time, hii security road must also be addressed as urgent as possible. Arĩa matigĩtwo gĩcagi-inĩ gĩkĩ arĩ atumia na ciana macokanĩrĩirie thukuru-inĩ wa Soitoudo na Saraba. Mungu tu mimi naona hiyo ndio serikali yangu. Kameme Kayuka Mwĩingĩ Laikipia ya rũgongo rĩakwa njĩtĩkaga Wanjĩra o wa Wachira. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa 6 tidia thayũ njĩtagwo Njogu wa Wachira. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mwĩingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Oya anko. Nĩũkinyire Ruiru? Tũkinyire tene wĩkũ? Mso nĩ mũkinyu. Ameshafika. We mwĩre atĩrĩrĩ igũkinyĩte na zikũnyua cai tusinisedi. Ashafika? Ashafika hata anakutafuta. Auka. Mũikari wa Ruiru na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩ gwaku nja nĩ ũgoka ũcemanie na Team Shanjamuka. Oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Samido, Miriam wa Mũthũngũ na Triza Ngigi. Na oho ũcemanie na ataaramu kuma Petans Technical College makuhe mataro na career guidance. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town nja wa Petans Ruiru Campus. Right. Thank you so much. Njogu Wachira umesalimua na mbabas anaitwa Maina Lemuru. Nimesalimika. Ni mbabas anajaribingi kutafuta kura Lemuru. Kura inatosha haitoshi. Acindagwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Engineer. Agithie baba wao mũno. Akoragwo kũrĩa Rironi. Na nĩ mũthuri mwega nĩ arandumanĩire mbũri njine. Na nĩ kũmũrehera nginya kĩrĩa. Kũmũrehera nginya matumbo ng'ima.
A birthday. Ene mwega keheo kiria ngidumurite. That is very good. A birthday muthuri mwega. Arathimwo. Na ni wakeigua ni akigeragia agakihoto ne your friend. Ogo kera your friend 20 next year. Ni ithuĩ nake kũrĩa twĩna Mwaina Wale Muru shwa ndio kana slogan ikaga korwo shwa na hulbalo nĩ ndarata aingĩ marũma na hulbalo na gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũĩ mũndũ aha bunda yake harĩa arenda ona mũrigo arũgamaga kũrĩa Kirinyaga Central na hulbalo no korwo nyamũ ĩyo nĩ tuonete nĩ aregire kũruruma nĩ aregire kũruruma na ndamera ndĩraruruma matiguaga rĩu tũtie as friends we don't talk politics na rĩu tũkaiga itĩo mũno mũndũ ainaga kũrĩa ina ndoni akaina kũrĩa ina magaikia kanua kũrĩa mũndũ arĩ twacemania rĩu nĩ kũrĩa nyama na kwanyu kũhiana atĩ gũtirĩ hoyaga ũrĩa ũngĩ irio matikahe na ndikamahe rĩu tũtingĩkĩũrania gũtirĩ ũndũ tũranagia mũkahurũka mathaa matatũ mũtekwaria siasa ona in fact tũtiaragia ai ona ndiũĩ twarĩtie nĩ hinya no anga nyandĩkĩirwo nĩ mũrigo harĩrĩa ena hangover kanjĩra nĩ ndindĩkire itumbĩ mũno kana mũndũ ũngĩ we don't talk politics and it's our principle. Okay. Mũndũ arĩ kũrĩa arĩ nĩguo kũmenya kũiga ũrata. Kũmenyerera lens yetagwo lens. Mũndũ ikare raini yake. No kiugo yake nĩ ndĩmĩtĩte ya hurubaru. I have no problem with it. No ego na ndiagĩte arata mwena ũcio. Yes. Na nĩ maruta wĩra mũingĩ. Ona ko nĩ manjĩkire ũrĩa manjĩkire. Ndiagĩte arata kũu. Yes. Na noguo gũthiaga. Rĩu he mũtumia mũrata waku ndaigua arathomeire andũ nĩ njũĩ arataku rĩu ngũĩ mĩaka mĩingĩ ngaha kamero-inĩ gaka arauga tunamchautia nĩ njũĩ aratake ena mũtumia ahiana wakarure wana ha rũgongo arafeire andũ maracakaya aramathomeire ta ciana atĩ ararĩ na thimiri mũno na he kanyoni kangunyĩra nĩ ta mũrũgamie aracambithirie kanitha wa PCA na nĩkuo Professor Mang'ori athomaga imagine na nĩ tũrĩ arata aingĩ mũno a kanitha wa PCA nginya omba nĩ wa PCA thĩ ndĩgua na nginya Reverend Lydia Kaiga ararĩ gũkũ nja araruta wĩra mwega mũno we nĩwonete mũrataguo ũrĩa niĩ ndĩ wa PCA Zimmerman kwa Reverend Dr. Gĩcerũ ona tata wanyu nĩ wa PCA Ikago cinde wa PCA ya Muthea Parish na rĩrĩa ndathomaga secondary rĩ ndarĩ wa PCA ya Kĩangai ĩyo Reverend Josephine Gakenia atongoragia na nĩ mũĩ ndĩmũĩ ona ciumia ithatũ thiru twarĩ nake PCA ya Kĩriko ya Sunday iterega Sunday ta ithatũ thiru iterega gũkorwo gũkũ mĩtambo-inĩ ndathiĩte PCA Kĩriko anda Kĩangai Parish nĩwe watũtongoragĩria igongona rĩu nĩ ndĩkĩmũĩ na arĩa anyu ndatongoririe ũguo ndeto icio nĩ kwarĩ kanitha thĩinĩ nĩ ũgĩtĩa maguta maku ndeto icio nĩ ndĩracionire nĩ kũndũ kũrarĩ mathiko na kũragĩtuĩka nĩ atĩ gũtigwĩkwo ũndũ wĩ nja wa marĩa mandĩke gwĩciria hau nĩho thigithigi ĩraumire tondũ no igua rĩa mbere nĩamba arega kana agiria gũthomwo kwa arenda nyandĩke gwacoka ningĩ agiria gũthoma enda kwamba kũgiria rwĩmbo kaingĩ kũringana na mũtaratara acoka amahoera amaruma maruma kũringana na mũtaratara wa PCA rĩ maũndũ maingĩ mendaga mambe makorwo mahĩtũkĩtio kũrĩa vestry no nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria ta mũndũ ũcio ta mũtungatĩri kũrora environment ũrĩa ĩhana one ũrĩa kũhana nĩgetha atware maũndũ amabacĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire kũingĩrana na nĩ ndaigua gweta hena ndũmĩrĩri arekererio nĩ kanitha ũrauga nĩ ũcakaĩte nĩ ũrĩa kwahanĩkire rĩu kanitha wa PCA as a whole na ũkauga nĩ ũroya makinya marĩa magĩrĩire tũtikĩũĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ kana nĩ ikinya kũrĩ mũtungatĩri we mwene onake nĩ akwenda gũcekwo kana nĩ makinya ma kũrekereria ratiba na mwĩkĩre wa maũndũ no kũringana na ndũmĩrĩri haha ya PCA apology rĩtwa apology na rĩtwa apology rĩgekĩrwo no tune apology no we wĩta mũmemba wa PCA ona no ndũkĩa apologize on behalf ngauga
kanitha nĩ ũrahoya ũrekeri. Yes. Nĩ kumana na gũkorwo ndeto icio ũrĩa ciathire rĩ nĩ ciathire ta mũtungatĩri nĩ akĩririe mathũgũta ona angĩkorwo maũndũ mamwe mahoyagwo hau matiratwarana na mĩkĩre ya maũndũ ta ũrĩa kwamba kwĩtũkio vestry. There's how you address people. Na ningĩ nĩ angĩakĩroririo nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũcakaya. Yes. Kũrĩ o kũndũ kũngĩ ingĩririkana hĩndĩ ĩngĩ o ũhoro wathĩte nenda-inĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa father nake watunyũkithie mũtumia ũmwe Kamero Kagwe akĩenda kũina twarũrũkanirie nake mũno. Iye nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩyo. Rĩu macio nĩ marĩa manaripotwo na manakinyĩra andũ. Kwĩna kũndũ kũingĩ ũrakora andũ makĩrĩkia ta igongona rĩa mathiko nĩ maratigwo mataiganĩire na makĩria family. Hihi kumana na ũrĩa mũtungatĩri ateng'eririe igongona ona andũ amwe a hakuhĩ na mũkui maga mweke wa kũmũcakaya. Nĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu kana ũhoro ũyũ wa ũgũmĩire Reverend Gakenia ũkorwo rĩrĩtana kũrĩ atungatĩri a makanitha mothe arĩa mageratongoria magongona ta ma mathiko kũgeria tuĩka atĩ nĩ waingĩra iratũ cia andũ acio maracakaya. Ĩtagwo empathy. Be empathetic. Nĩgetha ndũgatuĩke wa makobania mahenya na matigathikana rĩngĩ. Mahenya andũ amwe very critical makuruhaine na mũkui rĩngĩ maga mweke ta rĩu acio marateterwo nĩ mũingĩ nenda-inĩ nĩ arĩa mararutithanagia wĩra na mũkui ũcio kũringana na ũhoro ũcio. Koguo hau it was a novarish by the reverend, which is unfortunate. Na kanitha ngwĩciria nĩ ũbatiĩ ũrore ũhoro ũcio na atungatĩri othe ta rĩu gwĩkwo ndaiguire atĩ mũtungatĩri ateng'eririe andũ icio ti kanitha ici mainstream nĩ ici ingĩ agĩteng'eria andũ agĩteng'eria andũ mũkui arĩ mũthike thaa thita na ndeka 6 no thaa 9 mũtungatĩri ikaire thĩ kũu makĩrĩa story na andũ akĩrĩaga akĩhũragwo mbica wakĩte akĩrĩaga oneke ateng'eragia rĩ ĩtagwo empathy. Nĩu kũu nĩ kũndũ kũngĩ kwarĩ na gũkũ hakuhĩ kaunti yanyu. It is very unfortunate. It is good to be empathetic. It's good to be empathetic. Na tũtirakiuga atĩ andũ mathikagwo thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ but at least ndikiũĩ nĩ atagwo athiĩte tondũ ndanakorwo igongona aratongoria na niĩ rĩkangenia. No nginya andũ nĩwe rĩu tũmaguta twaku nĩ kũira rairire arĩa tũmoĩ tũmaguta twaku rĩu ningĩ agakĩona kũrĩa nĩ ngĩgeithagio nĩ atĩa ona mũgeithagia mohoro-inĩ kũngĩ nginya ũgathiĩ ũkona tũtirarĩora nginya wakũnjiria aimĩtwo kũgeithania na nyũmba ya Ngai rĩ na mathiko ona it's a closure. Ĩkoragwo closure. Amwe nĩ maremirwo nĩ kuona mwĩrĩ mocarĩ nĩ maringĩkire rĩu nĩ closure na kuona andũ nĩ mamwendete mũtitiganĩirio. Ta rĩu he mathiko ndĩrona marathiĩ na mbere mũtino ũrekĩkire wa andũ arĩa akũrĩa ĩtagwo Mugumo farm something Apples Ambogo Apple farm. Rĩu andũ acio marenda kwendwo nĩ andũ makwĩrĩirwo nganeko nĩ andũ atatũ meharie maheana tribute ciao kahora maikare na andũ kũu wateng'eria andũ mamatiganie kũu mathiko na andũ maugaga nĩ tũgacoka na maticokaga ona mũkĩrĩkia gũthika andũ makorwo mathiĩte. Just give them time. If you have another event just run fast. Gũtigethwo catechist handũ hage ũgĩũka tware andũ buruguto mage kũiganĩra. Yani tũraikio front back and center. Thirikari iratũikia gũkũ tia ngasi ĩgatũikia na gũkũ atungatĩri magatũikia na gũkũ. Ũkaigua andũ magĩthiĩ na mbere kũririkanania atĩrĩrĩ nĩ monaga magongona ma andũ mega tu acio matiteng'eragio kĩheanwo mweke mwega mũnene biũ kwanja ndũnjũrie na niĩ ndĩrarĩ kwa mũheshimiwa witũ Wanjikũ wa Mũhĩa ni twakiumire thaa 11 itakĩrĩga igongona ta rĩu rĩrĩa thikanagio nĩ full gospel na nĩ mekire wega kaigu kaitũ twaharaganirio no ũkore bado arĩa matongoragia rĩ kũngĩ nĩ mateng'eragia andũ acio mabicobu arĩa makĩrĩ kuo no mũthenya ũcio makarĩa mũri marĩire mũrima gũtiarĩ ihenya na andũ arĩa nginya mara take time nĩ ateti na arĩa angĩ ti the family that is mourning. Koguo I think is good to have empathy. Tũtirakiuga gũthikanwo mũthenya mũgima but you can accommodate. Tarĩu kaĩ rwĩmbo rũu rũngĩtake ndagĩka cigana na no gũtũraiga tohoro ũrarĩ kũrĩa ũthaya na nĩ njũĩ wa Nyĩrĩ nĩ njũĩ nĩ wonete ũhoro ũrĩa ũrarĩ kũrĩa kanitha-inĩ ũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo utire report tũrĩ tũraigua cia ekũirwo kũnyitwo no korwo nĩ mũtongoria bũrũri ũraikĩirio kĩratũ kana gũkorora
Andũ acio othe itura magĩre igima. hakuhĩ nginya gũthĩnjwo. Rĩu ũkona niĩ ndaikara nĩ ndĩrona ta twagĩire Ngai gĩtĩo. Biũ. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũikĩtie tear gas mũthigiti. Ndigĩte ngonia gwetete. Synagogue. Temple. Cicio hĩndĩ haha ngara. Na gũtirĩ kanitha ũraikio tear gas tiga kĩrĩma-inĩ. Kana mũndũ wa kĩrĩma kanitha. Ndigĩire gũtirĩrĩ kaithuĩ tũthiĩte, where are we heading to? It's very sad na nä ndä rona ta ndamũiguire ngwĩciria Monday na ngĩigua muoya ithenya rĩega rĩa gũkũmithia mĩtugo ĩyo yekĩkire kũrĩa ACK Wĩtima na ũndũ ũrĩa wakĩhona makĩria nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu arĩ mũthĩ wa gatatũ hakuhĩ wa kana kuma ũrĩa gwekĩkire gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo ĩkĩene nĩ rũhonge rwa borithi rwĩgiĩ makinya marĩa rũratacũkia. Munene wa borithi wa Nyĩrĩ ndarĩ araria igũrũ rĩgiĩ nĩ atĩ gwathire na nĩ atĩ mareka ũtongoria kana atongoria thure a Nyĩrĩ maumĩre in unison makũmithie ciĩko ta icio makĩhũrĩrwo ciana ciao. Ĩĩ tũtimaiguĩte makĩaria. Nĩũronire mũthuri mũkũrũ arĩ na gakonia hau kanitha-inĩ hau thĩinĩ. It's very sad. Warika rĩa guka witũ. Very sad ũrĩa kũrathire na gakonia gake ma. Very sad. Cirara kumĩrĩte na gakonia umĩra kanitha thiĩ kĩgeraga thoko agũre tũmananathi kana something. Did you see that photo? Ndĩronire all the videos, even some that has not been aired. Nĩ ndĩcionete ciothe. Ũririkane mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire Monday president arenda mweke wa nĩ aririe maita merĩ. President nĩ aririe akĩaria ena ajumbe athure na kĩama kĩa UDA. Arewe wehokeirwo ũgitĩri wa bũrũri tondũ no wehĩtire gũtigĩrĩra bũrũri wĩrĩ na ũgitĩri na stability ĩrĩa yagĩrĩire. No kururere kiugo kiu stability. Yes. Ningia expectire ati ona korwo nĩ kĩgomano kĩa UDA atongoragia nĩ angĩakũmithirie gĩko kiu na uge ũndũ ndaririe. Later in the day arĩ na genocide. President arĩ na mweke nĩ amũkagĩra riboti cia atumia cia gender based violence report. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Dr. Nancy Barasa. Akiaria maundu megie gender based violence. Hau ari na mweke mwega muno wa guthia tenderukite aumite from gender based violence ari nginya violence iria iratungirio ciana na atumia na andũ akũrũ na shirika othe etikiothe na hamwe na atongoria kuu kanitha-inĩ ũcio. Utuĩka nĩ ahũrĩire bishop thimũ tũkĩigua. Ndanyurire ndeto icio tũtiũĩ ona angĩkorwo amũhũrĩire rĩ ena ũigĩrĩrĩki wa kwaria aiguĩke publicly nĩgetha ikorwo ĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ no akorwo akĩenda ciĩko icio itikoneke rĩngĩ. Yes. No ũngĩkorwo ndaraigua na thauthau wa kwenda gũciĩkũmithia rĩ toko gũkĩrĩ andũ arenda gũkenia. Hihi na rĩngĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũkenio rĩ toko nĩ arĩa magĩtũmanĩte. It's unfortunate. Na nĩ maramenyeka. It's very unfortunate. Ta rĩu no ngwĩre mũthenya wa ũcio mũthenya wa Monday nĩ ũtongoria wa matatũ ĩyo yo namu yes ne watungirio a lot of frustration and reliably aware of this information. Yes. Ne watungirio a lot of frustration wiritwo tware ngari yo kwa munene wa borithi Murang'a nigetha ũrie ciũria no gũkĩgĩa ateti marahũra thimũ kuga mũtigatware tũkũmanĩji ũhoro ũcio mũtigamitware tũkũmanĩji ũhoro ũcio ngari ĩno. Yes. Na nĩ rarutĩirwo marũa ma kũrutwo chatũ-inĩ ĩyo just for 7 days. Tikorutwo nĩ kũrũgamio just for 7. Nĩ ĩretagwo knee jerk reaction. Yetio nĩgetha ĩthuthurio gwatuĩkire ndĩgatwarwo. Na nĩ ngũmakie. Amwe a mbica ici cirathiũrũrũkagio cia itoi na njangiri icio ciathĩte kũraga andũ kũrĩa Othaya rĩ. Erĩ nĩ amwe arĩa makũagĩrwo na mandĩkithirio statement nĩ gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Galana. Rĩrĩa mwanyugutĩirwo tia gas. Two of them. Yes. Two of them. Monetwo nginya rũcinĩ ũguo magĩsurvey hau hothe. Mathaa-inĩ macio nĩ monekete na nĩ magwetirwo. Kuma magwetwo statement inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Nothing. Matirĩ metwo nginya morio ciũria. And we say we have a country. It's unfortunate. So Mr. President, when readers marauga kana mũkũigua andũ arĩa mendete good governance, mendete kĩhoto na watho makĩenda gwĩta bũrũri witũ failed state, nĩ kũigua maraigua macaĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Ti atĩ nĩ kwenda mangĩenda bũrũri ũtoberere mũtondo-inĩ. It's very unfortunate. Na ithuĩ tũrari ũhoro wa last year. Tarĩ thimũ cia video iria tũrona rĩ, tũrona borithi kũu Wĩtima me hamwe na andũ mena mĩũthĩ.
korwo twakiga makiria tukiende kuga ni kwibangira kwebangirwo ri ni kwibangira Gachagua na mbuto yake mebangire thariko yo borithi mangiakorirwo mokite gwika atia guthatia niguo mangiakorirwo mokite guthatia ri niki mena andu mena nyundo andu mena miuthi maroneka ni party ya thariko aria maratuika mokire na nisanino acio maroneka mokanitie nao hau Nissan irageria kwigarurira ri ni aigana borithi manyitite na nĩ aigana marokirie igoti-inĩ Monday kana Tuesday nigetha tukirwo kuri kihoto na watho irathingatwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndio na kĩha kĩrĩa ndĩna kĩo mũno Njogu wa cira rĩ nĩ atĩ marĩtwa macio mothe nĩ Njogu na Muthoni na Njeri na Wanjikũ na Kinyanjui Ngai nĩ ũndũ wa mbeca nyanya ikũma nĩ gĩakĩo nũhu imagine nĩ ũndũ wa 5,10,20 aria makire na micigano anga magikinyerio cia iguru hanini kuringana na mbeca iria makenengerirwo wow no raigua te na acio acio mari na ngari iyo gakundi kando 10 kaigana ona ri uraigua maheo 10,000 mundu 10,000 nicio cigutuma ukende kuruta muoyo kana gucungiriria witangi wa thakame kuri andu aria angi tondu nangikorwo tha ici gutiri mundu tigata ogwo 10,000 na wi ndereba wa matatu wi na mushara munene gukira 10,000 na wira permanent na wira you're not an idler tondu ici ni one time kaatari ukoroku kairia mahetwo cia guka gugituninira haria ngara na itake iganire hihi itiganaga na itikaigana megucunwo nĩ ini ũguo metekie very it is very unfortunate na nĩ bũrũri wĩtaga wĩna the rule of law bũrũri mũtongoria onete mĩeke maita matatũ ma kwaria ona ũmũthĩ nĩ aria hĩndĩ ĩyo ekwĩhĩtithagia acirithania ndanaria ndeto ta icio no hĩndĩ ĩyo ekwaragia ũhoro wa good administrative of justice. What justice are we talking about? No justice. No justice. We have no justice. Ona tondu marenda angine marenda kurehe narrative ya kwibangira ri korwo ni kwibangira ri gasi ithuĩ twakirutite kuna what a coincidence the same people two of them Mario haria bado ona turerwo ati ona mangiari othe acio mari haria pick up ini twagunirwo ni ithurano cia Naroko na kuria kwa Muthendeko tungionete nganga mbute ni magayanitio mo mari Naroko magitengeria rigathi Naroko acio angi mari kuria kwa Muthendeko Mwea tugitigirwo atatu agucagacia maguta-ini no raikia maguta wi hau tungikorwo thiete ku maguta makiripuka no gukorwo wi kirimo kwiriire hau onda tugikua. Very sad. In a simplistic thinking. Mugi haria cio mara twarithia narrative nginya mitandao-ini ati uhoro wa kwibangira. Korwo ni kwibangira ri na korwo ni kwibangira thariko icio batoni kana mwaho wa rigiji ukoretwo kibangira ri gutiri gikeno kingoro na thirikari ta kumaconorithia na ngimaconorithia kugerera gwika atia kumanyita gukorwo imanyitite igatwara andu igoti-ini magatuika convicted na gukonanagio aria mararehetwo ni rigathi uyu ni wahutha by the way mararega kumanyita ni kuna mbica cia all over maconorithie Gachagua exactly ingirakenera muno kumuconorithia no riu ri uria yatengeranĩtie na muthuri uyu wekite ati uyu wa Juja aretwo atia uyu wakoretwo toro mena uyu urathamire uyu mubunge uburaga maundu kore mashamba Koimburi ona uria atengerithirio within no time every evidence and paperwork was there ginya irio na akurite kilo cigana na thire kioro kilo cigana ciothe ciarĩ thime matikinyite andu acio marauga matumitwo na acio mebangĩire do you know akuru aria mari kanitha-ini ucio gutigiaga aiganona mangikorwo marageire na thina kumana na kuhuhia ndogo iyo tondu urakora mandu aya makirie kuma miaka 50 ri noguo mundu arathie agituikaga vulnerable na niguo riu gutuika mundu arahuhia ndogo teo ri na hende uma nyumba ihoero ndauma ona mucamanio wa kiuteti ona gutuika ona mucamanio wa kiuteti tiguo bati gwikwo mitugo ta iyo ona kumaka mundu ucio ni kumaka na ndogo iyo ndiraiguire atikona ni junior kumetha na riu hari ateti abwena wa thirikari handu ha marekererie ndumiriri magoka kumariria andu acio anyiri gukimera ciathire cia ikurukire matongoretio ni mubunge wao makime indo
handu ha moke mamarorere kihoto kiao ri magoka kumahe siasa kumera maundu mau mabangirwo na no mukaumira kumathikiriria na mumahurire mahi makaumira na mahure ruhi very shameful ona gugituika bururi uyu kwenda dictatorship marakihurite ruhi muno kuria he kaundu ndirathikiririe I think yesterday or today is Wednesday Monday jioni he session imwe Mheshimiwa Martha Karua arari na arari uhoro wa hindi yaku riria Koigi wa Mwere manyitagwo yes ate aciari ao matwarirwo St Andrews magikio kuria basement na gutigana nginya hindi yo no uraigwa ni ku ngo mararibotwo na ni treason hindi ya wathani wa Koigi uterwo treason no borithi matiaingirire kanitha na matianaikia tear gas ati ona mundu wagambiririo hau ni Martha Karua no nyende hindi mundu muhire thimo atwire uguo ati ni agambiririo uguo tondu ni endete guthi kumona ku basement ya St Andrews uikia kanitha tear gas since when why not a mosque why not a temple why only in the mountain kai onakoro ni gacaguo kai angihoya ndaika cigana matimweterere hau jamii uguo ndirauga ona tika kumweterera kai angikara kanitha kai kari kikiu angiuga ndagiaria mwaka that is it. Anyway, the more they push him the more they are pushing him to the heart of the mountain. He's becoming bigger. Yes. Orauga in the heart of mountain na rare BBC. Wa Munyoro. Mohoro make marathomagwo BBC. Auria maramutirika no guo aratuika popular. Wow. Imagine. It's very sad na mutongoria wothe uregiritania na thirikari utana kumithia giko kiu utanona giko kiu gikiuru urendire guthondeka ati ni uhoro wa gwithondekera aroigua conokete muno watu si wajinga ita kamucamanio na kamucamanio kau akinye tene eyurie fiu agigekora ari mwena uri ungi ekore agikomitugo ta iyo ri akona kwagiriire ate nyumba ya Ngai very sad na ginya ngigeri gwiciria horo cio politically ngambie kwiyuria atiriri ona deputy president uria wigite-ini ri ni arakira akeyuria hihi oneno no ikoveri jama nene ya gukamutunyukithia ona mweke wa gukamurora nigetha akerwo kwanyu no ra turona andu marakarite ni thirikari ona matikaumira koguo reke tunengere kundu kungi arore onene keki igatunyukithio ikanua very sad tuguthi na mbena kuikara tukiririkanagia ruhonge rwa borithi ati ni turatanya na ni tureterera and our own Kaja is very quiet accountability ya kuga makinyiti ha horo cio maina wale muru arajera watashikwa lini mweka atia kayari na fema munawashika na slow motion at some of the guns were even given firearms ta imagine no amaheaga kayere gathe powerful atia ko ginya na dirofa da to very powerful ena ginya gari ya borithi akawe na ginya gari cia borithi na misiga and easily identifiable faces up to now uti mundu mwikie ngono na no turauga ati twina bururi turenda kwaragia horo wa the rule of law it's quite a shame very sad no kai mubangi wa horo cio by the way ni afati gukorwo akenyitwo we mubangi tondu warire ona korwo ni marauga ni wa Munyoro ni we imagine mbeca iria iratembeire last week muthongoria wa bururi Nyeri county we uhoro cio wothe wanyitwo waikio dustbin borera mbeca cia Wanjiku yes imagine kaundu kau gothe homero muguruki wa Kanyugi ahora ndore ta wa Karure athuki uhoro cio wo athuki ginya effort ile marage effort ile mareki na even good efforts maybe they did I didn't follow uhoro cio wothe wa ginya Sagana Road State Road agana kona kukieni na ku wiro cio wothe uroirwo ni mundu umwe tu arahunithia mararagana arahunithia na hihi ara kuria rugite uria kumataithia arahunithia ihu ni thirikari gwitikira gutarwo ni aguruki mental people who are mental
na irago ya na thua ndongoria ri ndikinyagira nyeki tondu thina munene ni mwene ruhiu gutuika ni aretekeria andu angi manengero tuciri is a serious sabotage manengero tuciri magerie gwatha ruhonge rwa borithi handu ha ruhonge rwa borithi ruyathe. Imagine that is the problem. Kwina atatia thirikari maheto mweke wa gukorwo ati ni maratha anene a borithi makamera haha ni ndirenda twikiona na magakorwo makiritwo nä gwä tä kä rä tio kumana kå na rå gongo nä ona ito iria ciarä kå rä a Westgate ndå iguire atä ciambatirie ciana handå karumu karä a gagå thakä ra ciana you had so Njogu rä rä a Westgate yatharä kä irwo na itoi ciana ciathirä kä hå rä rä rio gakona ga gå thaka ona itoi itiå rogaga ciana niä ndiå nä å cio å ngä enda kå nina ciana na nä athuri maciarä two nä atumia mareätania na manyina atä angao wa må thoni wa Wangarĩ. Can you imagine? Niä ngä ra må wothe wä mwä cirä mwega na wendete kä hoto na watho na the rule of law na nä aranyita kana nä araigua gå tetera thirikari on this one for last Sunday kaba akirä te aikare akirä te ki ta Maina wari mura ranjira atä wacha insight me andå nä mara post maundu waroro karigo na mundu na nyona ta mundu ina mutwe mwega kaya kingitarire atia waro maundu mari andu mara post makigeria gutetera such an act undu wa maitho gitwikire wa ruthiomi njuragia atiriri by the way Njogu tondu ni nyona wakiandika articles ndagitari agiukana ni njuni gukaroka ndiega kwandika nkuraka tajira ikai kura ici tathi ya kuhoyo kiria mithigiti na kora twikite andu acio nio mari place kiri mamena kura nyingi muno uri wa mona andu aya mithigiti asa metagwo kuri nyumba na no guthiago Friday mithe cio ni cia Friday have you seen them in the mosque tiathi ona ti guthie no mathia ciungano-ini iria ciriagwo andu maikaire thi makaiganirira maguru you've seen them no they don't go to the mosque or temples koguo gwe kundu maratia of course na njira nguhi mundu wothe yani o kanitha mwena wa Christianity niguo uragutio which is unfortunate na unfortunately na no raigwa Cristiano marageria gutetera Cristiano ni marutire wira munene muno no raigwa Cristiano maratetera kuga ginya baba ati ndari mu kanitha riu marenda kanitha muno thirikari no yaingiririo ni kanitha makiria yes another no uriwo gudi ya ndagucia na niguo urendwo uhotomio andu metigire guthiaga nigetha matikaigwe narrative ingikoire mugaru na wendi wayo. And then so after church niguo muikare mwena guoya then you gag the media after media we become dictator. Anyway you do as I say. Yes ngai ni mwega hindi ciothe nigetha wĩingĩ ũcio mugaga mwena guo rĩ ũkaga kuoneka irebe-inĩ tondu aria aingi anyu ni magakorwo magurite metigirite muno magetigira nginya ururu ucio wa weku wa tear gas magetigira rithathi iria iraturikio makona o maikare muci merorere television kana mathikiririe tumeme ciao igagitingiara. That is part of the wider scheme which is very unfortunate. Ate wero ndi makanyitwo niguo maina njira maroha tai macoke magekirwo slow motion marauma o haya kionaga andu aya rimwe anyway kegire amawea IG arari nja ya bururi ndiukane kubatara ahurirwo orio thukiuria nyakuoya na kwamba kumuria yari atwaugite akuria ngara na Murang'a mwakinyirie ku mwakirire aya yes na nake njia yo ciuria nyingĩ mũno ciĩgie rũrũ yake ũigĩrĩrĩki wake na legacy yake legacy yake eyũria atĩrĩrĩ gũkũ hihi ndahinga maitho ndeke gwĩkwo ũrĩa kũrendwo rĩ nĩguo ngenie andũ ng'ania na ng'ania rĩ ĩniĩ na ni legacy yakwa ndauma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na tũririkane mũndũ wĩtagwo Mohamed Ali agĩthiĩ ICC
athire ari wika ta mundu kiumbe Yes. ndathire na maabitha aca no ndironete CS wa Interior Murkomen ahiuhite kwandika uria makodili no horo uyu na niguo nyonaga anyitana ke ya maendere etago ya maandamano maandamano makinyita guingi nginya magacangirwo guku maka niguo ku maintain authority yake ta minister wa ugitiri wa bururi ri mathaa manini thutha wake kwandika na gukomithia ri ni abati gutwa update ra kunyitetwo igana na ni igana mararokio rucio rucio rwa Monday urathirire ni igana mararokio o in update so far yeah even the other incidences ile happened no kwage tondu muhuhu hihi kama njika hihi ka kiumite mena ya maofisi macio na ningige kuyo nake agikiuga mumecaria no mirite ri ndamionaga ona uca wakarigwa matwandikagira social media twike atia na tuko kenyita naguo ona ni makiandika no andike twikite ona nona ti turatanya kana aria manyitagwo me comment section Negwa Susan wa Mwangi, murugamiri munene wa githomo Petans Technical College. Hongera KCSE Class of 2025. Ndeto njega muikari wa Nairobi County. Ndukahitũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩbundithia practical courses harĩa Kayole kanisani in our Kayole campus. Nawe muikari wa Naikuru County, usiachwe nyuma. Train skills igũkũhe wĩra warĩkia gũthoma. Twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, ICT na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Neza ithano na ndagĩka 45 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo kamuige. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga. Ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga. Ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Nyina wa Kamau. Yo! Murachirire atĩa na mũrũguo? Aroigira arenda gwĩka mechanical engineering kũrĩa Christian Industrial Training Center.
CITC Nyairobi. Kukaya takire kwega biu. Kwanja makoragwo na kothi nyingi ta electric and electronic engineering, CCTV and mobile repair, plumbing, carpentry, hair and beauty, fashion and design. Na wega wao ni ati wena C- kana D+ goikuruka ni uguthoma kothi ici na wetherwo attachment. Na kwanja kuu ni kwega. Kwina hostel cia anake na airitu, facilities cia kiriu na qualified staff. Macherere Nairobi o haha kurigania na Pumwani Hospital. Thimo ni 0722 954 039. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Oya anko. Nyukinyire Ruiru. Tukinyire tene wiku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atiri ego kinyete. Nazi kunywa shaya tusinisedi. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Muikari wa Ruiru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twigwakuja nĩ ũgũkoshimanie na Team Shanjamuka. Oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Samido, Miriam wa Mũthũngũ na Triza Ngigi, na oho cemanie na ataaramu kuma Petans Technical College makuhe mataro na career guidance. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town, nja wa Petans Ruiru Campus. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge No kameme kayo kamoinge. Alright, ndagĩtarĩ agũkandirenda tũrĩhe biru ciganona na gũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgĩtho chef gathemba the team ashta. Nĩkũhe Wanjirũ wa waya pole nĩ atigĩtwo nĩ tata wao nĩ ndakwĩrire. Pole sana Wanjirũ wa waya. Etagwo Susan Muthoni Gĩthogo. Susan Muthoni Gĩthogo. Shirũ tanyandĩkĩra wega tondũ wanyandĩkĩra marĩtwa merĩ. Nyandĩkĩra wega no nĩ njũ mathiko ma your aunt nĩ mũthenya wa rũciũ. Kwa hivyo niandikie vizuri Shiro. Thank you. Na leo the marashaka yaga mahe pole shitu. Yes, Ngai amahe thayo ore umanaga na kũrĩwe mwene. Yes. Hari Kameme gaka nĩ kayo ka mũingĩ. Hari kaũndũ karekĩka kũrĩa Buruburu. Na nĩ karageria kũhithĩrĩrwo. Buruburu borithi. Buruburu area ĩyo na nĩ karageria kũhithĩrĩrwo. No matihota kũhithĩrĩra tondũ ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo twĩnaguo na nĩ tũgũtũma reporter aitũ. Yes. He cukuru wĩtagwo Happyland Preparatory School Buruburu. Happyland Preparatory School Buruburu. Happyland. Is a primo Yes. He kairĩtu karĩpirwo ka grade 9. Nĩ mwarimũ Sandy. Na nĩ mũrageria kũhithĩrĩra mwarimũ ũcio. Yes. Happyland Preparatory School. Na twĩna recording cianyu ciothe. Mũtikaithĩrĩre mwarimũ kũrĩpu mwana inyuĩ. That is very sad. Mũrageria kũhithĩrĩra ũhoro ũcio. Mũcoke ngamũhe aciari ngamarũa ngamwĩke atĩ mũmakobakobanie. Ithuĩ na inyuĩ. Koguo we mwarimũ wa Happyland Preparatory School nĩ ũramenya ũrĩa gwaku kũrathiĩ. He mũrutwo wa grade 9. Grade 9 is about 10 years or thereabout. Yeah. Or 12 thereabout. Nesi ni uraimu hiyo? Hiyo ni raimu hiyo. Alirepiwa na teacher. Sunday. It's quite unfortunate hado inywe mukoro muri mstari wa mbere. Kumunyita na anyiterwo itemi. Yes. Anyiti atorwo bao-inĩ athi magoti-inĩ athi ahorio coro athi hakurirwo njera. Yes. Inywe nĩ kũgeri mũrageria kũhithĩrĩra ũhoro ũcio. Happyland Preparatory School Buruburu. Nĩ tũrarũmĩrĩra mũrahitha ũhoro ũcio mũrenda gũbanga mũciari ũcio no age hinya no nĩ twĩna haha twĩna kamero gaka haha nĩho hinya wa mũthikĩrĩrio rĩ mũmũtware ũguo ũcio nĩ mũciari ũcio ti wa Mũnyoro ena mahinya ma gwĩtetera Wanjikũ agũka haha tũkũmũrehe haha na nĩ tũkũrũmanĩrĩra mũno na ũhoro ũcio koguo thukuru ũcio wa Happyland Preparatory
we mwene cukuru tiga kwenda guthukia thukuru waku mwega buruburu ukiithirira mwarimu wa rape heri ikondere ithuku ritia guthukia mau mangĩ imagine mamuciari niĩ ke imagine nĩ njikaraga nĩkĩo nyendaga kũhingũrĩra thimũ athikĩrĩria merute stress magokĩgũrũka. Imagine, it's very sad, unfortunate. Muciari eringithirie etungurumania etha indo nigetha mwana athome endia mahiga tondu Nairobi gutire mugunda niko buruburu kwa mugunda wa kurima hakuna ini shamba la mawe bana akomba aigirite akaigirio nginya nyamwire ya ndangikombero itagwo CRB ni muhingire CRB blacklist agetha vithi akwihokera we Happyland Preparatory School buruburu mwana what I mean tukurumirira horo cio no nguhura thimu ingĩ igĩrĩ na nĩ tũkũigua. That is very sad. Na ugacoka ukahithirira urahithirira mwarimu hau ukageria kumukogofania akiri atige na horo ucio ai ikaikurithi atia ika January no ina ngoma na nĩ thire he tambe tũrĩa kabagara yes mutu kima twegagure ngima ya mutu wa kabagara niguo Raha Premium Kabagara uyu ni mutu mwega muno mutu uthiagwo kuma kuri mbembe theru fiu na ugathondekerwo kundu ku very hygienic utumagira oka mutu kanini ngima yaku ikanyitana wega ukiruga na kabagara ni wonekanagia mathaa tondu unyitanaga na ihenya mutu uyu wa kabagara ni muhitukie ni kebs na nduri aflatoxin rĩrĩa wĩna igongona rĩothe ta birthday chama uthoni igongona rĩngĩ rĩothe kabagara irehaga andu hamwe kabagara yoneka nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe waingĩra Carrefour waingĩre Jama supermarket waingĩre Quickmart waingĩre Naivas waingĩre Clean Chef waingĩre supermarket yothe kana kiosk hakuhĩ nawe kana nduka nĩ ũkuona mũtu wa ngima wa Raha Premium Kabagara atiriri Wanjiru aya kwĩrĩrwo nĩ Aunty Zeri na marathi kwa rũcio pole sana sisters cia muthe wake baba wao yes Susan Muthoni Githoga na Pauline Wangui Mwangi kai pole nidi atigiriria njira auntie yake umwe ni ahuruka urari na cancer will also one day die no ruaranjira he ungi bado rahurukire bado auntie yake kwa tigeto ni tata wao Susan Muthoni Githoga na Pauline Wangui Mwangi no the makahurukio muthenya wa rucio ni Murang'a ko sweetie I'm so sorry pole sana mama pole mama pole na reo the marashaka ya toka mahe pole shito Grace gaithu mitambo-ini my condolences Jora Mwage Kobaka na pole na reo the marashaka ya toka mahe pole othe ona mundu witwo Brian Wakarije ni wota pole makahurukio na baba wa muthenya wa rucio poleni sana Shoba Washara HQ pole makahurukia brother yake muthenya wa Friday sorry poleni sana ndegwa wa Sarvid mitambo-ini muno na ungithanirie ku Sarvid ndirika guka kuria gakuku kaikarania karihite na ni njitagira gas chicken mena Saimo na Jamal mamukere pore shitu Friday tugakorwo twi mwena wa kore gwetagwo Roiro kore turehetwo ni Petans Roiro na matora maria marigicĩirie we shall be there live on location turehetwo ni Petans Technical College na Petans Driving School mena career guide caravan ĩrĩa gakorwo mwena wa kũkũ Roiro kũrigania na Petans Roiro campus hakuhĩ na stage gwakorwo na career guide exhibition kũhotithia we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 wĩyonere skills na kothi itiganĩte cia moko nigetha hote gucagura career path ĩrĩa ũngĩenda arutwo a mbere igana rĩmwe kwĩyandĩkithia kothi o yothe nĩ magatugwo na career guide caravan special discount ukawone kothi nyingĩ kuta cosmetology hospitality management CNA nĩyo caregiving plumbing na kothi ingĩ nyingĩ nĩ ũkĩyumĩria na tũgacanjamũrwo nĩ Triza Mama Edu Miriam wa Muthogo na Samido BBT master tugakorwo ku muthenya wa Friday no wendo horo makĩrĩkwanĩria na Petans Technical College hura namba ĩno nĩ 0707 490 390 0707 490 390 right Wanjiru arajira ko ni Murang'a Kandara na mathiko magakorwo kuria guretwo Gakarara Primary Grounds nikuo service gakorwo ya kuhurukia Susan Muthoni Githoga na Pauline Wangui Mwangi pole sana mama maundu ma Ngai tukiuge atia na ndarutagwo mahetia yes koguo ni tui pamoja sana
na nä njå arata itå nä magatå nyitä rä ra ta må ndå gwä two Wanja Asali na arä onge othe matå rå gamä re na kairä tå gaka gä gwä two Wanjirå wa Waya. Poleni sana family yanyu kũrĩa Gakarara Primary Grounds nĩkuo mathiko magakorwo mũthenya wa rũciũ. Tũracokereria na ndagĩtarĩ mũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rwĩmbo rwa itharĩ. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa ũheaga mwana waku courses cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Weyandĩkithie ũmũthĩ Thika College, Cascade Plaza opposite Absa Bank, wamũkĩre mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũmenya maingĩ megiĩ courses iria ũngĩ-enroll gũkũ gwa Cascade Institute of Hospitality nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo Wambũgua Men na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na nĩ tũrakwendireria mwaka mwerũ mwega wa 2026. Nĩ gũkorwo twendetie mĩgũnda gwa kahinda karaya, nĩ tũgĩte na ũmenyo na ũhũgĩrĩru mũnene mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda. Experience ĩno nĩ tũmĩte twenderie Akenya aingĩ mũno mĩgũnda genuine na aingĩ makĩte na magaikara mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũrakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru taũni kana Rwai Plaza. nĩ thaa ithano na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March, family holiday, ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. ndakwĩra ndeto iria ndĩraheo haha rĩ kaba itangĩũkire wĩra njũke rũciũ ndererwo atĩrĩrĩ Stacy nĩ ũraigua kairĩtu karĩa kararĩpirwo gũ cukuru ĩno ndĩrakwĩra rĩ Happyland Preparatory School Buruburu rĩ ona gũtirĩ ũndũ ũgũtĩkwo action rĩu ciana nĩcio mũirĩtu nĩ ũroigire mwana nĩ arĩpwo nĩ mwarimũ ũretwanga Mr. Tonic aheana horo kwĩ ciana rĩ nĩcio irathiĩ kera aciari rĩu aciari nĩo maretwara cukuru kũria what's going on aciari manjĩ gũthiĩ rĩ nĩguo na mwana waratwarirwo thibitarĩ kũcekwo rĩu ira mwana warĩpirwo Sunday. What if the teacher is even positive or something? You know, how do you do that? Wa mess mũtũrĩre wa mũirĩtu mũnini wa mĩaka 12 nĩkĩ? You know, that is very sad. Ũkorwo na tũkorwo nĩ agũkua ihu. It's disturbing. Why would you do this? Na kwanza rĩu ndĩrerwo mwarimũ mũnene kũu nĩ mũtumia ũraigua ũrĩa ndĩroigua ũretwo Mrs. Rachel Munyiri. Mrs. Rachel Munyiri, please no nginya makinya marĩa ũkuoya tũkorwo tũkĩmenya na no twende reporter witũ wĩtagwo Mwaganu wa Gacara athi nginya thukuru ũcio atũrũmĩrĩre report ĩno. True, it's very disturbing. From Sunday. Yes. Nĩ ũndũ wa ciana atĩ tondũ rĩu ndeto icio nĩ mwacikirĩra kũu wahithania mwarimũ waku kana mwarimũ ũcio nĩ your son or your relative, we don't care. Rĩu ira nĩguo kairĩtu gaka gagũtwarwo kĩ thibitarĩ ira kerĩ. Imagine no ũtokorwo na matiĩrĩte mũciari wake. Rĩu nĩ aciari maretwara kũdemand kũmenya atĩ nĩkĩ ciana ciao iroka kũmera mainũka. Kaitũ ĩkũ. Yani ithuĩ tũrethana na bithi na inyuĩ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wa kũhitha rapist. Mrs. Rachel Munyiri, head teacher, Happyland Preparatory School Buruburu. Nĩ tũgũgũtũmĩra reporters aitũ nĩgetha tũmenye what's going on. Tũmenye ndeto ĩyo gĩtaũ. Even the trauma. Tatarĩkio ciana ireikia rũĩ ciahinga cukuru. Mwana ũcio ta njĩra. Ona mũciari wake atangĩkĩgĩa na thayũ rĩngĩ rĩu. Na ndona take action Sunday, wa take action ira Tuesday.
thutha wa 48 hours thutha wa kavangira giukite ona korwo tu tukirio gukwa gitwirie muthoni ukuite ki ni gukiru tukirute. Why would you rape a young girl honestly? Anyway, tugukirumirira horo ucio riu muciari ndukambe kuhura riu thaici riu ndi mathai-ini riu ma ndagitari riu ni tugubuatana na watho. Aciari ni maramumenya maranjira atiriri ati not Rachel Munyiri, it's Munyui, Mrs. Rachel Munyui. We Karo no igwite horo ucio tondu ni urandika ha Facebook no rani koso wa mwarimu aretwo Rachel Munyui ni mwiritwo kana na moigua nanie aingi ona makoigua nanie. Imagine hata maybe evidence ishapotea. Gaidi Zipora Kamau ate wakiruba etagwo Rachel Munyui. Oguo cieri ni maramenya. Riu we urandika hau ri ni uraigua mwana ni erepirwo kana ona we wirirwo ni mwana waku kana waiguira haha we urandika Rachel no cio ngikaro inyu murandika. Koguo ni muramenya mwarimu ucio. Ate teacher anaitwa Mr. Tonic kindu ta kiu. Nitukurumirira muno kemwaura bia tuthomere horo mahoro riu gwitu kwega niku ndo ni ndirarigwo basi wathi kuhuruka na guku kanitha ihenya cukuru ihenya Ndagĩtarĩ ũkoka beturigito kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Mwalimu anapenda kufanya kazi lakini tunahitaji kupewa conducive environment. Ndagwetaka rida nimekuya simu lakini ile umenye wathaka ni one time. Gavana kumbuka ukisema nyitirirai andu etu kwina ndo turagaritie muno tondu bururi uyu kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca tuithuacia. Na mimi naomba watu wa serikali tulianza kulia tulianza kila ofisi yote inayosekanavyo hatujapata usaidizi. Mwana ni arenda kulia na mbeca cia cukuru ni ciagire tugwika atia ni barua ni ciagite Oma uigiririku no shaba. Thirikari kuria arutani matikae gukorwo mari na wagagu magithomithia na makiria rugongo rwa bururi na onjoria thoko-ini ya Kagundo kwagira kiene uteti uria urakungio. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itati haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia micie njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Kamiti ya kwandika arutani TSC yugite ni irarutithania wira na anyiti itemi ange thiini wa thirikari na niguo gutigirira arutani ni agitire uria kwagiriire o kuria mari. Muikarari giti wa kamiti no Jamlek Muturi augite thirikari ni irikitie gutuma maofitha ayo mwena wa Garissa na niguo kwaraniria na arutani aria mari mwena uyo kurumirira kuragwo kwa murutani omwe mundurume. Muturi aritie u hindi ya mihango ya kwandika arutani aria mekuyuria mathenya maria matigitwo ni arutani aria mathiete retire na aria makuite. The issue of security and safety of teachers, not just in Garissa County, but the entire country, is now being handled within the framework of a multi-agency team comprising key government institutions, including the security agencies. This is in keeping with the principle of all government approach, aimed at safeguarding the security of our teachers within a view to facilitating teaching and learning in all schools in Kenya. The Commission is calling upon all stakeholders, host communities, religious groups, and the entirety of our society to support our teachers who are spread all over the country and continue to offer their services with utmost dedication, courage, and commitment to enable our country to realize the right to education for all the children of Kenya. Muturi atogiritie thirikari ni undu wa gutigirira ni kuri na arutani a kuigana mathukuru-ini na niguo kwagirithia gikiro kia mathomo. Across the country, we are recruiting 39 teachers whom we are replacing through natural attrition. And I would like to report that this January, we were able to have 24,000 teacher interns
And for the last 3 years of the His Excellency the President in Lane, he has been able to appropriate money to which we have been able to recruit 100,000 teachers. That's why we are here, and the exercise is continuing in the entire country. We are replacing the teachers who have left the commission. So if a teacher has left, for example, Makueni Boys, Maths Physics, we are replacing the teacher Maths Physics in that school. So we are only replacing where the vacancy has arisen from the exit. Onjoria thoko-inĩ nene ya Kangundo Road ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi West gũkũ Nairobi nĩ magithĩtie kĩene ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩingĩrio thoko-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Magitongorio nĩ Samuel Mbogu ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ĩmwe ya thoko iria nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na gatagatĩ. Onjoria nĩ makomithĩtio ũteti ũtarĩ na kĩguni ũrĩa ũkoretwo kungĩtio nĩ amwe ya kunda ngũtũme ya atetia gũkũ Nairobi, na ũrĩa maroiga ũngĩaga gũkomithio ũngĩkĩrĩrĩria kũhotomia mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ĩyo. Thoko ĩyo itũ nĩ gĩtega uchumi kĩa Embakasi West, koguo nĩ ingĩhoya mũno community ĩrĩa tũrigicĩirie nĩ hote kũmingũna ithuĩ wega, nĩ tige kũhana tera dominate kingdom yao kũu thoko-inĩ ĩyo ĩkagiria ĩkaharas traders makarema kũgacĩrithia wonjoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ meherie siasa ĩyo nene mũno thoko-inĩ. As the Vice Chair of Samuel Mbogwa, we appreciate his leadership. He has taken us for the last 3 years and he has done a tremendous job. The problems that are there, they're not massive. There are problems that can be sorted out within the leadership, the market. Nĩ gĩthagathago kĩhĩrĩirio rĩrĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata thoko ĩyo kiumia gĩthiru ĩrĩ gakunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya gĩa kũrung'a mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ kwambĩkwo nĩguo kwarahũra mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa tũracerete State House kuona president witũ nĩ aratwĩrire maũndũ maingĩ na nĩ tũrahoya onake agerie kũbuatĩrĩra maũndũ macio nĩgetha makorwo nĩ makinya. Marauga atĩ ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio wa atĩ thoko ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmomorwo na ĩcoke gwakwo werũ rĩngĩ ndũrĩ na magũrũ na umũkanu, makiuga atĩ ndũngĩkinyanĩrio mbere ya onjoria arĩa monjoragĩria thoko-inĩ ĩyo makuruhanĩtio. Kuga kũmomora nĩ kuga kweheria traders arĩa me thoko mamomore marehe, na handũ hau no harehe thĩna mũnene mũno harĩ mũigithia wothe ũrenda kũigithia thĩinĩ wa thoko ya Kangundo Road. Nĩ ingĩhoya na gĩtĩo mũno ona okorwo kũrĩ na ũndũ ta ũcio county ĩreciria nĩ tige gũ keep that secret harĩo, nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, moke he mwananchi mwonjoria ũcio waheirwo store ĩyo athakire ballot yake. Na kuona thoko ĩyo ndĩrĩ yahingũrwo kũringana na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũthingatwo. Kwa serikali ama our president tunaomba atufungulie our market officially. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ĩrĩ ta njĩra ya kũrũgama na arutwo arĩa maraingĩra grade 10 na arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, gĩkundi kĩa arutwo nĩ matugĩtwo na indo itiganĩte cia kũhũthĩra thukuru-inĩ na kũreherwo atarani nĩguo kũmathomithia na kũmonia bata wa gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mwangi wa Wawĩra. Kanitha-inĩ wa ACK Olkalau nĩkuo gĩkundi kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade 10 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ macemanĩtie na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩrĩa kĩramatuga na indo cia mahũthĩra ma thukuru ũndũ ũmwe na kũheo motaro ma kũrũnga mĩtugo. Wanjirũ Wachira ũrĩa ũtongoretie gĩkundi gĩkĩ nĩ augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata, amwe aingĩ marakoretwo magomeirwo nĩ ũingĩ wa meciria nĩ ũndũ matirarĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ tũrenda tũkaria mũno ũhoro wa ciana citũ tondũ tũkoretwo na ingĩ mũno mareruta muoyo nĩ ũndũ wa struggles iria cirĩ mĩciĩ-inĩ, koguo nĩ tũramarĩria mũno tũkamera meyũmĩrĩrie rũciũ rwao nĩ rũgũkorwo rũrĩ tofauti na matigakue maũndũ macio ngoro-inĩ ciao na makorwo marĩ andũ a kwĩyaria makĩria mũno tondũ twaga kwaria nĩkĩo tũranyitwo nĩ depression na angĩ makeruta muoyo na particularly ciana ici mũrona itarĩ iraingĩra cukuru. Aciari nĩ makenereire mĩhang'o ĩno kũrĩa maugĩte matirarĩ na mwĩhoko ciana ciao nĩ igũthoma. Na tũgakena tũrĩ aciari tondũ ciana ici nĩ ikũroka gũthiĩ cukuru, ona harĩ amwe me haha matiraingĩrĩte cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na wagi wa indo cia gũthiĩ cukuru. Kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo nĩ tũĩ gũtirĩ na mbeca, koguo aciari aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku, koguo matirarĩ na mbeca cia kũhota kũgũrĩra ciana indo nĩgetha mahote gũthiĩ cukuru. Mahinyĩrĩirie thirikari kũnyitĩrĩra gĩthomo wega, amwe na thengia wa president gwathana arutwo mathiĩ thukuru matarĩ mbeca, aingĩ ao nĩ macokithirio mĩciĩ-inĩ.
Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Ole Kalao kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riboti ya Francis Mwangi wa Wawira niyo tutirihira mohoro ta magi megukinyira wona cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaura wa Jiko. Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Oya anko. Yukinyire Ruiru. Tukinyire tene weku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete. Aziko nywa shaya tusinisedi. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Moikali wa Ruiru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwakuja nĩ ũgũkoshemania na team Shanjamuka. Oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Samido, Miriam wa Mũthũngũ na Triza Ngigi. Na oho cemania na ataramu kuma Petans Technical College, makuhe mataro na career guidance. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town, jawa Petans Ruiru Campus. January Farmhold Ventures Limited nemanagwetera investors engagement event kana tariki 29 January 2026 Ruiru Stadium negugakorwo na uheani wa title deeds orodomo na investors breakfast. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ team Arahoka, Gatonyo wa Mbogo Men na MC Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya, tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Right. Tuikagire. Here. Ngabia. Etwabia. Yeah. Mrata igua. Kameme hai. Kameme. Mrata igua ke tu igua. Sisi ni aje? Oya anko. Yukinyire Ruiru. Tukinyire tene weku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete. Aziko nywa shaya tusinisedi. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Auka.
Muikali wa Ruiru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twĩ gwaku nja nĩ ũgoka ũcemanie na Team Shanjamuka. Oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ Samido, Miriam wa Mũthũngũ na Triza Ngigi. Na oho ũcemanie na ataaramu kuma Petans Technical College makũhe mataro na career guidance. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town, nja wa Petans Ruiru Campus. Alright, thank you so much. Guku nĩ gwa Kameme Kau Ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria. Gaka nĩ Kayũ Ka Mũingĩ. Gaka nĩ Kayũ Ka Mũingĩ. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Team Master. Na wageithio nĩ MCA Kuria wa Thogori. Ndageithĩka mũno MCA. Roige mĩtambo-inĩ na arĩa othe maratwandĩkĩra tũgakena sana. Yes. Ndona mũndũ gwĩtwo Batika akinyire tene mũno. Shiro wa Naivas Kubwa na tũrarĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Nyaikuru. Yeah, tulikuwa naye Nax. Dan wa Ocean Stretch arauga mbona wazishike Rigathi hivi, he's behind the goons. Yes, Kenya sio ya mtu, why ni yetu. Yes, ni yetu by the way, I agree. Yes. Haya, Njoroge Tracadero ekũndũ gwĩtagwo Eldoret. Auga no ararĩ MC. Asa tio arĩ MC. Oh, Tracadero. Anwageithio nĩ MCA John Munyo wa Gaichanjiro. Lucy Kaburi akinyire tene mũno etereire wakiri. Na Boni wa Brimac Electricals. CS wa kũrĩa gwĩtagwo Kefiko. Kabete etagwo Mwaniki. Na ageithia CS wa King'ero etagwo Mberia anatoka ile maeneo ya huko Meru, anaongeanga na Kimeru mingi sana ule Mberia wa huko King'ero. Mwambie asalimike sana, tunamuyanza Mang'ondo. Haya, ndagĩtarĩ agĩũka maũndũ magakĩhia na ũguo, no kĩririkane mũthenya wa Friday. Tũrari horo wa Friday ĩno ya tarĩki 30. Ĩyo noyo gatwara ciana kũrĩa Kigali, so ya twarĩkĩria gĩthaka kĩrĩa tũrĩkagia we no kũmbũka no kũmeria nĩkaingĩra raiva nini. Guys. Ninywe mweko nĩ ithuĩ twatigwo ndamũtigĩra Dama nĩyo Deputy Queen of Mlima. Tugakorwo kũrĩa gwĩtagwo Ruiru. Tũtwarĩtwo nĩ Petans Technical College and Petans Driving School. Yes. It will be a very big day. Ngai ndauga wakiri tweterire ndagĩtarĩ Switi. Ndiraigua wega mũtikangũ. Nĩ kũrengeka auga waka ndagĩtarĩ yarengeka. Tweterire ndagĩtarĩ Switi. Nĩ ndagĩtarĩ. Mũtikangũmende na hoba. Mũsimchautie. Mũsichaut. Homa no irateithirie ndũĩ ndagũrĩrwo nĩ arĩa maratũnyitĩrĩra nginya kũrĩa matege-inĩ ya Rwanda ya ũndũ wa ciana gũkorwo ciĩ nyingĩ. Kauga Amanda the weather. Raheo package. Amanda the weather. Kai, milioni hizi tosha shopping please. Odi. Nataka package ya homa. Nitaiguire mũirĩtu mũjenzi akĩndĩti boyfriend yake. Amwirage akimi tutaachana. Kuja nipe package ya nini? Dino ya period. Ati natakanga package ya period. Ndeto icio itiratwarana iria ndĩrakũhe. O timu handũ ndonera hakwaria. Network yaku ndĩrĩ kuo wonera hakwaria. Rĩu ndeto icio itiratwarana na ũhoro wa cukuru. No tondũ no kwenda hakwaria rĩ. Mbera iho. Ndeto icio itiratwarana na ndeto iria ndĩrakũhe. Ndirenda package ya homa, ndĩretha package ya ciana. No ndũkũrio kanua ke matagatienda kwaga kwaria. Tũhe cia Petans Friday. Tũthikĩra Petans Friday. Nĩ tũrakũigua na tũkĩrengeka. Tũgakorwo na Petans kũrĩa Friday kũrĩa Ruiru mũthenya ũrĩa Baby T agacoka rĩu agĩthiĩ Kigali. Tũgakorwo kũu na arutwo mbere igana rĩmwe kwĩyandĩkithia kothi yothe nĩ magatugwo na career guide caravan special discounts. Petans Technical College mena kothi cia moko iria irarũmbũiya mũndũ wothe gũtekũmakania grade ĩrĩa wanyitire. Mena kothi ta cosmetology, hospitality management, CNA, nĩyo caregiver, plumbing, electric installation na ingĩ nyingĩ. Nĩ ũgoka ũringithĩrio rwĩmbo nĩ Triza Mama Edu, Miriam wa Mũthũngũ na Samido. Tũrari ũhoro wa Friday ĩno. Yes. Tũgĩcanjamũkĩra live on location kũrĩa Ruiru. Nicole Wabesha rauga hamwezi nisho Patelida akoeria. Patelida alirudi anakohororera ya huku Switi.
Ako under weather. Ako under weather lakini ako sawa. Na Friday ana travel. Atakuwa Ruraya. Aki this time ukienda si ulete kitu. Ngofia no akienda hile gathaka. Kwenda wethe muingi uri travelaga gusota. Ukiri muhiki murata wakwa. Ndathi thukuru ndinathi heo. Ona mubati kunjikiriria. By the way. Nino ndihendege. Thank you. No githio ni katare Karisu wa Vista ni afati kunjikiriria. Ni Karisu wa Vista ikia kindu. Karisu wa Vista no yakoragwo kuria the Mark Hotel. Yes, na no yabiki. Tutire twathi the Mark. Urenda tugakari the Mark turie nguku. Karisu wa Vista. Ugeikagia mbeca cia guthie please. Cia ciana no igwo twina ciana kiheri turenda igathomere Mount Kigali. Surely. Karisu, you should do something. No kugate Salamikeni. Salamikeni no nginya tuke turie the Mark. Yes. Ni uri wathi kuo. Ni thiete ona ni thiete nginya swimming pool iguru fiu. Nderetwo ni my ex best friend. Ex best friend. My ex best friend Man Simon. Adirete last year but one yakondwara ku ate nginya swimming ni hiu. Ithona inioro akeni dump gitiga gutwika best friend. Riu gitwika no mundu acambagia guko town. No negwerehe Karisu wa the Mark. Yeah, it's a very nice place of swimming even at night. And I hear very good chicken. Yes, they do very good chicken. Yes. Did you sleep? I was too, but I got busy. Your party got busy. Nituthondekerwo mitambo. We murutwo urarikirie form 4 uri na itanya ria gwika courses cia nursing kana medicine na ndunakinyia grade iria ureregagirira kigeranio-ini giaku gia KCSE. Ndukamake, Bridge College